Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ mwarikia kwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti mwena kamwe wakagitha na mũndũ ũgwĩtwo Wachira wa Karani mũmbunge wa kũrĩa Laikipia West rĩrĩke tũingĩre ũmemerekia mũrĩhĩre na tũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya Farm Limited nĩ endia a mĩgũnda twĩna gũkũ thĩinĩ wa studio na twĩna CEO wao gwĩtwo George Fundi nĩ CEO wa kambuni ĩno gwĩtwo Farm Limited nĩ egũtwĩra maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa kambuni ĩno ya Farm Limited nĩkĩ menakĩo nĩ kũmendagia ũngĩmona atĩa ũngĩenda gũtwarwo kuona mũgũnda ũngĩona atĩa namba ya thimũ ofici ciao ikoragwo kuo na ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ nginya nĩkĩ kĩratũma matwenderie product icio menacio ũngĩkorwo na kĩũria ũkwenda kũnjũria gũkũ thĩinĩ wa studio na baita SMS gũkũ thĩinĩ wa 0224224488 no ciũria iria nyingĩ ũkorwo kĩũria imwe iria itakũhota gũcokeria haha rĩ nĩ egũkũhe namba yake ya thimũ mũndũ gwĩtwo Fundi nĩgetha ũrie na nĩ ũgũcokerio nĩ andũ ake arĩa metereire thimũ yaku kwanjĩrĩria rĩu na kahinda ka ndagĩka 30 ciũkĩte nyambe ndĩmũnyite ũgeni mũndũ gwĩtwo George Fundi. Good morning. Good morning. Kuhana atia? Kuhana atia? Good to see you. Kuma rĩa tuonanire rĩ. Maũndũ mathiĩte wega mũno. Nĩguo. Ũguo. Karibu sana. Thank you. Uhana atia mũndũ gwĩtwo Fundi? Niĩ ndĩ mũkenu. Biacara nĩ tũraruta. Nĩ tũrathiĩ na mbere kũhe Kenyans maũndũ megiĩ kũgĩa nyũmba kana kũgĩa mũciĩ. Koguo ndingiuga tũtireka ũrĩa twagĩrĩire. Nĩguo. Rĩu kũrĩa kwa Farm Limited rĩ nĩkĩ mwatũkĩria no mũhaka mũkorwo na kĩndũ tondũ kĩa muoka. Rĩu kũrĩa rĩu maũndũ mongererekete tondũ kuma rĩrĩa twarĩ na interview ya last time rĩ ke njuge thank you mũno. Karibu. Tondũ nĩ twakinyĩire andũ aingĩ na tũkĩhota gũkorwo nĩ tũragia na andũ na andũ magoka wabici makanjũria ciũria mageka atĩa na tugakorwo nĩ tũrahe Kenyans kĩndũ gĩtagwo solutions to own a home. Nĩguo. Ũndũ ũcio nĩ ũngenagia. Gũti kĩndũ kĩngenagia ta gũkorwo nĩ ndahe Mũkenya atĩ shelter igũrũ rĩa kĩongo gĩake. Nĩguo. Na nderwo nĩ mũndũ kanyoni gakwa nĩ karangunyĩra atĩ mwĩta Farm Limited nĩ mũrathiĩte gũcerera aigithia arĩa makoragwo kũrĩa diaspora. Kengwĩre Njoroge. Ũndũ wa mbere nĩ kũhe Kenyans ngeithi iria tũratũmirwo nĩ Akenya arĩa me kũrĩa diaspora America. Tũrahotire gũkorwo nĩ twathiĩ last month nĩ tũrahotire gũkorwo nĩ twacera state inya. Nĩ tũrakorirwo twĩ Jersey, Washington, nĩ tũrakorirwo nĩ twathiĩ North Carolina na Kansas. No kengwĩre ngeithi iria marandũmire itirarĩ ngeithi cia kawaida nĩ ngeithi cia kwĩra Kenyans thurai no mũra invest nake. Okay. Ũguo icio nĩcio irarĩ ngeithi. Tũthure no tũkũ invest nake. Tajira atĩrĩrĩ, then why as a Kenyan should I invest with Farm Limited? Kĩrĩa gĩkoragwo wĩra ũyũ tũrutaga rĩ ũngĩrora maita maingĩ kĩrĩa gĩthũkagia mũno nĩ gũkorwo nĩ wandĩha no niĩ nĩ ndahe gũkũhe kĩrĩa ũkũndĩhaga. Tondũ ngĩkũrĩha rĩ ngwendaga mũgũnda na mũgũnda nĩ maratathi documents. Ũguo. Yes. Koguo rĩrĩa manotire atĩ kĩrĩa ndĩramahe kĩna maratathi the title andũ acio nĩ makenire mũno na makĩigua maiganĩra kũiga ũhoro wa kwĩheagwo atĩ he 90 days nĩ ngũkũhe title yaku. Nĩ marakenire mũno nĩ ũhoro ũcio tondũ mũndũ arathuraga akauga ndĩrenda kĩa gĩkĩ na nĩ ngamuonia ĩno nĩyo title yaku yake wathura. Agatũmana mũciĩ akoiga thiekĩrwo search agekĩrwo search na akaheo answer. Mũrĩ onake hau ona ũrĩa ndĩrekĩte rĩ ndĩrehaga kanya ga like 2 days in a state. Koguo anatũmana rĩ search yekwa rũcinĩ rĩ hwainĩ mũndũ ũcio hau mũkawa kĩnjĩra nĩ ndaheo feedback
search nĩ ũma ke mbeca ciaku. Wow. Ũguo ũcio nĩ gwĩra ũrĩa tũrarutaga. Koguo nĩ ũndũ wa nginya thabarĩ ĩyo wathiĩ rĩ nĩ warealize atĩrĩrĩ the need ya mũndũ kũ-own mũgũnda ĩho ona the desire ĩho. Rĩu kĩrĩa kĩragaga nĩ the trust ya mũndũ ũrĩa ũrenda kũgũra tondũ inyuĩ already nĩ mwĩbangĩte. Ĩni. Na rĩu kĩndũ kĩngĩ ingĩenda Kenyans mamenye apart from ngeithi icio ndĩratũmirwo rĩ nĩ atĩ ũhoro wa gũkorwo mũndũ nĩ araka mũciĩ nĩ ũrenda mũno mũndũ agakorwo ena like control no control kĩrĩa ũrenda gwaka. Koguo ũrĩa twĩkaga nĩ tũteithagia mũndũ gũkorwo nĩ wathura kĩa na bado tũgagũteithia gũthura design na bado tũgagũteithia gũthura contractor. Koguo seamless tondũ andũ arĩa aingĩ mũno mathumbũkĩte Kenya nĩ kũiywo na gatithiaga wega. You are right. Gũte mbeca ti ũndũ mwega. Ta njĩra atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo George Fundi ofici cianyu ikoragwo kũ nĩ tondũ wa mũndũ hihi ũngĩenda kwaranĩria na inyuĩ ona wakamũira twĩrĩte kĩrĩa watũkĩra nakĩo rĩ ofici cianyu cihana namba yanyu ya thimũ nĩ ĩrĩkũ? Tũkoragwo harĩa nona Thika Super Highway. Biũ. Ena exit 13. Ena office ena kĩrĩa Spa Mall. Okay, Spa Mall ndamĩona Spa Mall. Nona Spa Mall. Ndana Spa Mall. Spa Mall rĩ ũngĩambata second floor rĩ second floor. Na andũ maigue wega second floor. Office number 6. Office number 6. Ũngĩthiĩ hau ũhũre thimũ kana ũingĩre ũhũre thimũ 0716 708 086 Shokera rĩngĩ 0716 708 086. Haya, rĩu ũngĩhũra namba ĩyo nĩ ũgũteithĩka. Ũngĩhũra namba ĩyo rĩ ũndũ wa mbere no kũbuka kĩndũ gĩtagwo maybe site visit kana ũteithio kũmenya what is happening or something kana kĩrĩa gĩothe ũrenda. That is the best. That is ĩyo nĩyo kĩambĩrĩria. Nĩguo ũngĩkorwo nĩ ũrenda gwĩka maũndũ maku privately rĩ ena www.farmlimited one word kana ni farm limited one word FAM limited.co.ke ũkora ndeto citũ ciothe ciĩ hau. Thank you. Tareke tũthiĩ rĩrĩ wanjĩra wĩna indo na nĩ wanjĩra wĩna indo kũndũ gwĩtagwo Rũirũ. Ũtanjĩra Rũirũ rĩ nĩ ha? Na rĩu nĩ yagĩtuĩkĩte tarĩ Nairobi. Rũirũ rĩ Rũirũ nĩ yagĩire kĩndũ gĩtagwo suburban living na one of the suburban living is nĩ andũ etagwo Theta. Andũ au etagwo Theta rĩ ena project yanjĩrĩirio hau tigũtũgĩria ndatũgĩria no nĩ ikane ĩtagwo Dĩkĩo. Dĩkĩo nĩ ndamĩona. Nĩwamĩona? Ũngĩhĩtũka Dĩkĩo rĩ ũgũkora Rũirũ Villas. Rĩu yanyu ya Farm Limited kũrigania na project ĩyo kĩrĩa ndĩrenda Kenyans mamenye atĩ market ĩyo yothe rĩ gũtirĩ na market ĩna bei njega gũkĩra ĩyo twĩ nayo ĩno Rũirũ Villas. Tondũ tũrakũnena 7.95 ona nĩyo ndĩrenda kwĩrorera no ndĩramĩona nĩ werĩa Rũirũ Villas ĩrĩa 7.95 na tũgakũhe 36 months nĩ ũrona mĩeri 36 months
na ndona atiriri ni 100 by 100 kuota jihoru ati nduraka wall to wall wina space ya parking wina space ya kuria thutha ungikaka garden gaku ya kurima thukuma or something iyo ni project winayo hau Ruiru kwa na ndikuigania nginya ka garden kariri kageni mangiuka gucera gwaku he andu nginya kahama ni ndurathie gwetha ati sijui event area ari ndurathie gwetha iyo project 100 by 100 7.95 million 36 months nikigatumire mushiro horo 36 months tiri ngimahenaga njigwa ngimahenaga 3 months 6 months twarorire tukiona riri mugunda ni witu na ni turenda guteithia mu Kenya gukorwo ni a own mucii niki turamuima kanya ga kuriha pole pole mutire na haraka tutie na haraka koguo we mugurire uka uingire utwire urenda tondu gukoragwo na 12 24 na 36 koguo we twire urenda atia ukuhota atia haya kiuria kingidona tondu this is a premium product kindu ga 7.95 ri ti kindu kihuthu ni kindu kiugiuga kio ni kinyititie niki gikuo atha ni plot ri amenities ira cie kou ni getha kinye riu turathire handu au tunyitanite na andu aingi muno turathire turanyitana na andu metagwa Ruiru Water Rujuasco turamera maundu maya ma borehole ici andu marenja ri borehole ici gutiri mundu uka kurora mai macio ati kana ni the right water for consumption you're right koguo ndirera Ruiru Water ni ndirenda kumuhe customers koguo hei mai maretikira koguo mai mare me kou reticulated ni kuga ni masabasitwo okay akina mai ti mo metaga ti yekiro ti ati mundu atwa gugaka no kuingurira uguo kwina mai treated water mai matreatetwo then tugacoka tukanyitana na Kenya Power tuka make sure thitima ciekuo then fara tugathondeka then tugacoka tugathondeka nyamu itagwo drainage niki kingi ungienda Njoroge koguo ndoka gwaka ndigocirie kuria nguruta mai ndigocirie kuria nguruta thitima ari na wacoka wanjira ni urahe advice noka ndi guide uria nguona nginya contractor koguo na njira nguhire this is a controlled environment ni controlled development yes ena watho wikuo such that kuria ndina mundu witagwo clerk of works ararora aka make sure kiri orathondeka ni kira tusainanirite na ni kira kibangitwo kiuria kingi koguo ri rimu kuheta design cigana na thure the best ira gwenda gwaka ndarikia kugura ngukuhe ithathatu 6 choices hau ni hega kwambiria 3 bedroom all the way to 5 bedroom na kwina flat roof na pitched kiuria kingi maundu ma security maundu megi uhoro wa amenities citama thukuru access ya facility ni tugiakite rugiri stone wall perimeter ekuo gate with 2 accesses and then skuru tuka make sure ne twa spare 3 acres cia thukuru koguo andu acio meku tungioka tuikare kuu ri no tu decide gwaka thukuru itu ciana citithiage hau uguo na usetete 3 acres ndigukikana nginya high school ndukikana nginya senior secondary ure turekire na county ri turamekire sure ni twa spare that space of land uri guka gwaka ri tondu tutienda gwika ati tukore ni ithue tura control everything nari kana style eno ya migunda finally tukahe the owners koguo uri oroka ri angiaka junior school na senior school ri due tutire na thina haya koguo guko ni 7.95 million mutwaraga mundu ri
ũngĩenda gũka gũcera rĩ Wednesday and Saturday tukoragwo rĩndĩ na nginya ũngĩka impromptu no gũtũkora ngari cikoragwo hau no gũthiĩ 7.95 million 100 by 100 36 months yo ndikariganĩrwo ndanyita ati 7.95 million quarter acre na mũndũ arihenaga up to 36 months nĩtũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Rafiki Gardens kũndũ gwĩtagwo Joska rĩu kengwĩre ndarorire ngĩona apana kaĩ ndĩracugurĩkĩra wa 7 million only. You're right Ũngĩrĩ ũngĩenda gwĩka tondũ no nyende Kenyans mamenye hinya wa mĩgũnda ya na kũu Joska taru mũgũnda ũcio wa gweta hau rĩ Rafiki Gardens rĩ Joska na harĩa opposite Mama Ngina Children's Home irauma 750,000 again the cheapest there no kĩrĩa kĩho rĩ nĩ andũ mamenye atĩ mũgũnda ũcio ũkoragwo in 8 to 12 nĩ ndĩramirora area in 8 to 12 months mũgũnda ũrĩa bei ĩkora yambatĩte ĩgakinyia almost double koguo andũ arĩa marenda gwĩka investment rĩ nona taru harĩa nĩ rĩa ndaragia na investors North Carolina in 12 months mũgũnda ũcio ũkoragwo ũhũrĩte double koguo tia must ũkorwo ũragũra mũgũnda ũcio nĩguo ũtũre kũ no ũgũre mũgũnda ũcio nĩguo ũkorwo nĩ ũra investment tondũ ũngĩrora taru mũndũ ũrĩa wagũrire broti cia mbere kũ Joska rĩ mendagĩrio kĩndũ almost 300,000 thaa ici mũgũnda ũcio ũngĩthiĩ kũrora ũrendio kĩndũ 1.2 kuma 300,000 koguo rĩ ũragweta kĩgĩhora speculation koguo no ngũre njige ũnjiaragĩre mbeca ndakũiga mbia bengi ũguo nĩ ndanyita tondũ gũtirĩ bengi ĩngĩkũrĩha gũtirĩ ona nĩtakũhea ũthiĩ wakora karĩ kũruta irarutagwo gũtirĩ hau gũtingĩthiĩ ũguo koguo hau nĩ handũ hangĩ ingĩenda Kenyans mamenye kindly hũra thimũ wabici namba ya thimũ and America na 0716 708086 ũguo ĩyo nĩyo karĩng'a mũndũ angĩhũra thimũ ĩyo akũheo mũndũ wĩtagwo tondũ nĩndatigire kwandĩka sales nyandĩka andũ metagwo property advisors ĩni koguo ndahũra thimũ rĩ nĩngũtarwo ũgũtarwo ti kwenderio property advisors rĩu tikona sales executives property ndatigire ũhoro wa sales executives ngorwo na property advisors mũndũ trainĩtwo akamenya atĩ nona ruga ĩno ndĩrakũhe onake nĩ oĩ haya cokera na mbeo rĩngĩ nĩgetha mũndũ amenyite na harĩa mũkoragwo ofici 0716 780 708 sorry 086 yes ni 708 086 sawa nikio ndamĩandĩka ona ni nĩgetha ndĩmenyite wega nĩgetha ingire haha mukĩraini hapa tangira kũrĩa Joska rĩu nĩ amenity iria cikuhĩrĩirie mũgũnda ũcio nĩ ta irĩkũ Joska ũrĩa gwĩkĩte nĩ rĩrĩ ũngĩrora Machakos County rĩ and I congratulate them nĩ mekĩte kuinvest na bara nĩ maranjia gũthondeka bara ciothe kuma kũrĩa mua mokĩte marenda kũnyitithania na the main Kangundo Road koguo marokĩrĩra gũkũ Ndovo-inĩ magokĩrĩra hau tũrĩ Sunshine magathiĩ kumĩrĩra Kangundo Road bara ĩyo ĩgũkorwo kũringana na governor nĩ gũkorwo nĩ rami na mũgũnda ũhutĩtie rami na ndĩna Rafiki Gardens 20 acres ona guo ũhutĩtie rami ĩrakwo
koguo one thing nĩ atĩ value ya mũgũnda ũcio wagũra ũmũthĩ rani ĩkĩrĩka maũndũ magũgĩcenjia. Sawa cokera ndirikania namba he kĩndũ itegũikara ngĩkũririkanagia mũno namba ũnjĩre ĩno nĩ ya 0716 708 086. haya rĩu rĩ nĩ ndaiguire atĩrĩrĩ na no kanyoni karangunyagira mwĩna mũgũnda kũndũ gwĩtagwo Rũirũ mwĩna mũgũnda kũndũ gwĩtagwo Joska na mũgacoka mũgeciria andũ arĩa mendaga gũikara gĩcũa-inĩ kũrĩa iria-inĩ. Rĩu ke ngwĩre maũndũ marĩa mokĩte nĩ maũndũ mega mũno. Nona harĩa Vipingo ndakuona nĩwakuona gũthakagĩrwo golf gũthakagĩrwo golf kũu opposite rĩu acio a golf rĩ matiagĩire mwena ũyũ tũrĩ acio a golf me mwena ũyũ ũngĩ wa bara ithuĩ twĩ mwena ũyũ wa iria gĩcũa-inĩ 222 acres mũgũnda ũcio tũrathondeka nyamũ ĩtagwo gated community iria-inĩ. Nĩ ndamĩona nĩ gũkũ nĩ kwĩ iria rĩa kĩrĩa nĩwona nĩũrona mbica ĩyo ndeto ĩrĩa tũrenda gũthondeka kũrĩa na nĩyo twanjĩtie kwendia ĩtagwo tulivu meadows. Meadows means a grassland area which is free from forest. Tũranjĩ na cia 3 ka 8 karauma 3.25 ĩyo nĩ 50 by 100 50 by 100 3.25 100 by 100 100 by 100 irauma 6.25 na hena commercial tondũ rĩu nĩ over 200 acres ndũngĩ package andũ makorwo atĩ ingĩenda kũgũra ngathĩti ndĩrathiĩ nginya kũrĩa nĩ ngari ndĩrarumia koguo gũkorwo na set out commercial properties igũkorwo kũu. Mũgũnda ũcio tũrenda gũthondeka tũrenda gũcenjia how Mombasa people are living na nĩkĩo ndĩrenda andũ mathikĩrĩrie mũno na makorwo makĩrora mũno website itũ ũrĩa tũrathiĩ na mbere na gũthondeka mũgũnda ũyũ 3.25 ĩyo nĩ 50 by 100 na 6.25 nĩ 100 by 100 ũguo 6.25 ĩno nayo nĩ ngũhe nĩ 6.95 nĩ commercial o hena gĩa 6.95 hena gĩa 6.25 na hena gĩa 3.25 kĩrĩa rĩu nĩ 50 by 100. Tareke njũrie gũkũ rĩ wanjĩra nĩ iria-inĩ rĩu koguo mũndũ nĩ arĩona nĩ beach front ũramĩona ũguo nona ũrĩa ũkagerio nĩ kĩrĩa ngũkũ igĩkũga koguo ũkagerio rĩu nĩ wave. Haya rĩu kũu rĩ mũndũ angĩka atĩa no nĩkĩo ngĩaka kuno wake nginya handũ kamũkawa cietagwo getaway homes. Handũ ha gũkorwo rĩrĩa mwanoga rĩ mwena mũtumia waku rĩ mũgaikũrũka mũkanogoka mũkarelax kana wĩna family yaku mũkarelax kana onawe rĩ wĩ investor rĩ ũgaka nyũmba hau ũgakora nyũmba ĩyo nĩ ũramĩhe andũ arĩa mendaga tourists ukamahe rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũramenya nĩ ũrenda gũikũrũka rĩ hĩndĩ ĩyo ndũkũmĩkomborithia ũguo na ndũngĩgĩtũra Mombasa hĩndĩ ciothe ndũngĩtũra Mombasa no tũrakĩruta wĩra haha ta njĩra atĩrĩrĩ hau rĩ Vipingo rĩ amenities ikuhĩrĩirie kũu Vipingo gĩikara Vipingo rĩ na wanjĩra ndũrĩthiaga kũgũra indo ndũrĩtũbataraga gĩbiriti ũgatengeranga kũrĩ nĩkĩ amenities iria cikuhĩrĩirie hau nĩ irĩkũ? Nĩ Kilifi hau Kilifi town na supermarket kĩ na kĩ no rĩu nona ũguo tũra set out those commercial kĩrĩa plots commercial plots icio cia kũiga kĩrĩa kiosk biacara ĩrĩa ũngĩenda nyene tiga kiosk nĩ biacara ĩrabatara andũ aya na ndona iria-inĩ biũ kũrĩa nĩ iria-inĩ biũ nĩ iria-inĩ arĩa gũtirĩ andũ ndakwĩrire rĩa ndarĩ gũkũ ndakwĩrire ndiendaga shortcut ũguo ndera andũ mathiĩ on ground ũguo nĩguo makoraga
Tareke njũrie kĩũria kĩngĩ gũkũ ngũrĩho na mĩeri ĩrĩa 36 up to 36 months ĩno gwĩka atĩrĩrĩ ĩno ũrarĩha 10% then ngakũhe mĩeri 6 10%. Tondũ gũkũ nĩ kũndũ gũkũraga na ihenya mũno gũkũ nginya gũkũ rĩu nĩ aradio ingĩ kwĩgera atĩa tondũ rĩu arikana indo ta project icio cingĩ ciarĩ hau ciathirire biũ. Haya rĩu kĩũria namba no ĩrĩa 0716 708 086. Haya na ona maũndũ mothe megwĩkĩrwo kũrĩa Spa Mall second floor harĩa wa njĩra kũgĩka mũndũ wothe ũrenda gũthiĩ no ĩno ya vipingo rĩ ũrĩa tũrathondekire nĩ tũrahingũrire wabici kũu nĩguo wathiĩ rĩ ndũrarĩrio nĩ stranger ũrarĩrio nĩ mũndũ wa kambuni wa Farm Limited oye tondũ kũu nĩkuo ũngĩkonerwo kũu nĩ maũndũ ma mĩgũnda rĩmwe nĩ matithiaga wega haya mĩgũnda ĩno nayo ĩna taitũ ĩno nĩ warĩkia taitũ ĩndĩ ũkaigua ndoka haha ndakwĩra rĩu vipingo is live ukamenya ndĩna taitũ cia haha haya rĩu ndĩrenda twĩke atĩrĩrĩ ndĩrenda tũcoke guothe tũthiĩte twanjĩrĩirie kũndũ gũgwĩtwo Ruiru Villas tũthiĩ kahora tũkĩririkanagia mwĩra already nĩ mbeca cigana mũgũnda ũcio ũigana atĩa na nginya namba cia thimũ twanjĩrĩirie na Ruiru Villas ĩkoragwo nĩ 100 by 100 za full quarter na bei yayo ĩkoragwo from 7.95 ũrĩa ĩkĩte nĩ rĩrĩ Ruiru Villas ĩna indo ciothe iria ũngĩenda either nĩ maĩ thitima security indo icio ciothe ciĩho na Ruiru Villas ĩna marĩhi mabange such that no rĩhe no uge no kũrĩha through twĩna bengi tũnyitanĩte na Equity no rĩhe na 12 months no rĩhe na 24 months na no rĩhe na 36 months koguo ĩyo nĩ Ruiru Villas koguo no ũke warie na property advisor aitũ mũkaiguana ũgathura kĩrĩa ũrenda na wanjĩra nĩ mwarĩtie na kambuni cia maĩ cia thirikari koguo kwĩna maĩ treated maĩ ũngĩthiĩ ũtahie na gĩkombe ũnyue ti maĩ ma gũra nguo ũguo tondũ ndio maingĩ ma bohol marakorwo na cumbĩ na mũndũ ndamenyaga magũthũkagĩria na makarehe nginya mĩrimũ ĩni koguo rĩu ĩyo nĩ kĩndũ ndarĩ very careful to make sure ndirarehe ũndũ ta ũcio kũu na wanjĩra tondũ no tuna nĩ premium product ĩrĩa nĩ 7.95 million nĩ kũndũ controlled development nĩ controlled ndũgũka gwaka kĩrĩa ũrenda ndũgũka kũrĩithia ona thogora ũyũ nĩ ũrakwĩra harĩ ũndũ nĩ ũgũthura between the 6 uthure ĩmwe na nĩ gwĩkĩrwo thĩinĩ wa sale agreement atĩ ndathure ĩno rũgiri ndũngĩaka mahiga green nĩ ndakinyita ndanyita rĩo level ya kũndũ kũrĩa hana green living nĩyo twĩ nayo kũu ũguo ũgaka ka hedge kega kanyamũ gathaka gatirime wega ũguo na wanjĩra barabara nĩ mũthondekete ũguo 7.95 million na nĩ quarter haya nĩ tũthiĩ kũndũ nĩ ũndũ arie kũndũ gwĩtagwo Rafiki Gardens Joska na kũu wanjĩra atĩa kũu ndakwĩra kũu nakuo ingĩ insist mũno andũ arĩa mendaga gwĩka kĩndũ gĩtagwo speculation tondũ nĩ njĩkĩte ngĩingĩra wĩra ũyũ nĩ ndekaga maũndũ macio atĩ nĩ ũroya mũgũnda thaa ici kĩa kĩu within 8 months gĩakorwo thogora wakĩo nĩwagĩte almost double ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ ũndũ nginya gũtirĩ bengi ĩngĩkũhe gĩkĩwanjĩra ũrendia atĩa 750,000 ũkaigĩrĩra 10% na ĩyo nĩ just 75,000 mbeca ũngĩrĩha na M-Pesa then icio ingĩ ũkaheo kanya ka 5 months kũrĩha nĩkĩ kĩngĩ ũngĩenda na wanjĩra barabara ya Arami yarĩka ya kuma mua gũka kũnyitanĩra na Kangundo Road rĩ mũgũnda ũcio no ũkorwo double the price yatuĩka Arami ana no go triple
Governor uguo areka angenina ri mugunda ucio kwaga triple. Haya niturikiria na riri kundu wajira gwitagwo Tulivu Meadows kule kundu gwitagwo Vipingo. Vipingo nayo niyo wegwa ndakwira iyo niyo itagwo ati nyamu ino andu mathugu ena kiugo andu mahuthagira ya githungu game changer. Game changer. Tulivu igukorwo ita game changer tondu gutire kindu kionekana kiu ndira package kuu ri gutire kindu kionekanite ta kiu tondu andu ni marenda handu gukorwo na a getaway home an away home from home andu ni marenda maundu ta macio. Thengiũ muno mathaa makwa nĩ mathia namba ya thimũ na harĩa ingĩgũkora 0716 708 086. Reke ndĩmĩandĩke kahora nĩgetha mũndũ akaigua atĩrĩ ndanamĩigua wega 07 16 708 086 na mũkoragwo Spar Mall harĩa Thika Road ri exit 13 ukora ena mall itagwo hau Spar Mall ingira uge urenda guthie second floor utire mundu ana ugiuga second floor alone na wonekane ta wina mbeca ni mamenya ni kwa family limited utire mundu ungikugiria. Thengiũ muno timona mundu gwitwo George Fundi. George Fundi ni CEO wa kambuni ya wendia mĩgũnda itagwo family limited. Ni ekwe namba ya thimu ni akwariria uria wothe kuri guthio ngigwatira ni akwira uhoro wa kundu gwitagwo Ruiru akwira uhoro wa tuko Jos kana akwira uhoro wa gwitagwo Vipingo na ngwikio kandu wake nyita nginya namba ya thimu ya 071670 8086 na keturikirie hau mathaa maitu ni mathira umo memerekia murihire kira kiracokerera thia kare gatari coho ni tabarira yake muritidia wega.